Thukuru-ini wa muthingi wa Kiumu gicigo-ini kia ubunge gia Kiharu nikuo macindano maya ma nyimbo maraatabanirio makirehe hamwe mathukuru kuuma subcounty-ini ciothe guku Murang'a. Hindi ya macindano maya undu uria munene ureyumiririe ni gutiganirio kwa mwana wa kahii to guku kaunti-ini ya Murang'a no kundu kuingi bururi-ini. Presentation cia imwana ni nini muno ungegeria guciringithania na cia airetu ni makoretwo makioneka festival-ini muno tondu na imwana ni cia kuire ngoro. Amwe ya aria marateithiriirie hari gutigirira macindano maya ni makinyanira no macakaite gutiganirio kwa mwana wa kahii makiuga riu ni ihinda thirikari ethaitire mwana wa kahii atanaga mwihoko kaimana. Nituonete wega muno kana ga kahii ni gakoretwo gatigitwo to kaunti-ini ya Murang'a o kundu kuria kungi guothe wana wathie guthikiriria mashairi no twana twa tuiretu no turaiga ta Equatorio. Next year ni tugukorwo na irathi iria ciku promote kana gaka ga kahii ona ko kagie na hinya no rume. Thukuru iria iracindire igacemania na thukuru kuuma kaunti cia gitaro gia gatagati wa bururi mathako maria magatabanirio Makuyu Teachers College. Maya ni mamwe ma macindano maria maratabanagio ni thukuru cia muthingi guku kaunti ya Murang'a aria mekuhotana magitanywo gugathie gucindana na kaunti iria ingi. Inooro TV kuma guku thukuru-ini wa muthingi wa Kiumu gicigo kia ubunge gia Kiharu kaunti ya Murang'a. Ritwa riakwa ni Victor Kenothia.